Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte nĩ gũkoretwo na thĩna kũrĩ airĩtu aingĩ anini nĩ kwaga taurũ cia ũtheru makĩria arĩa maumĩte bamĩrĩ citehotete. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mũmbunge ũyũ nĩagathĩrĩirie thirikari nĩ gũthukĩra kĩgĩna kĩa NGAAF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge atumia a kaunti, akiuga ũtungata ũyũ nĩ ũkũhota gũkinyĩra airĩtu aingĩ makĩria. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Mara Comprehensive School Kipipiri hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũtara arutwo rĩrĩ marahinga thukuru tamu ya kerĩ na kũrĩa ateithĩrĩirie kũheana taurũ cia ũtheru kũrĩ arutwo kuma mathukuru matiganĩte ma mũthingi kuma mwena ũyũ. Every school nĩ kũrĩkoragwo na sanitary pads cia airĩtu na tũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ thirikari nene ya William Samoei Ruto na nĩkĩo maũndũ marahoteka. It is good to remember our girls, at the same time our boys, when they get these very essential commodities, we find that they will be in school. Kuna kamati ambayo inaisimamia kuona ya kwamba hizi vifaa zimefikia watoto, na hiyo yote ilifanywa ndio kila mtu aone tunafanya kazi mzuri na kila ambao anahitaji aweze kuzipata. Rĩu ũhoti ũgakorwo nĩ mũnini, gakorwo rĩngĩ mũciari ũrĩa wĩho kana guardian ũrĩa wĩho arahota o kuona aracugurikĩra o irio cia kũrĩa na tũmabataro tũnini. Rĩu nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu rĩngĩ ihinda rĩake rĩakinyĩra kana ihinda rĩu rĩakinya, rĩngĩ mũndũ ũcio kana mũciari ũcio ndarĩ na ũhoti, ena wendo wa kũgũra no agakora rĩngĩ ũhoti ũcio ndarĩ. Oho no athingatĩte aciari gwĩkĩrĩra gũtara ciana ciao na kũmagitĩra kuona nĩ matũnganaga na moritũ ngũrani rĩrĩa mahingĩte thukuru. Mĩhang'o ĩno no ĩgathĩrĩrio nĩ anyiti itemi matiganĩte ona gũtuĩka no morĩtie thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũkwaga gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mĩharatĩ Kipipiri, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.